Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Joseph Mugai Wanjira, mwanake munini muno wa miaka 25 uria oragire manager wa supermarket imwe mwena wa Naivasha Buffalo Mall ni aranyitirwo. Rikana higo manager uyu oragirwo kuratuika atirikana turia cianetwo ati staffs a supermarket iyo marokire wira rucine ota mutuo. Makinya haria metereire kuhingurwo makiona manager uria wa thita macabina ni abatie kuhingura ndaroka. Mathaa ma kuhingura supermarket iyo magikinya no manager da report. Magerie kumuhurira thimu magikora ni raingira no ndaroya. No riri aikara muno niho supervisors kana anene aria matwitwo supervisor thiini wa supermarket iyo matwire itua ria guthi kurora manager gwake na gukinya murango-ini magitungwo ni thakame kana matata ma thakame kana thakame hau murango-ini na murango ni waingitwo na thiini. Hau niho borithi cietirwo na cioka ciageria kuhingura murango ugikora ni muhinge na makiingira by force. Niho makorire manager ucio oragirwo thiini wa nyumba na ni gikuo kiari kiuru muno kana ni oragitwo na njira njuru muno na indo imwe ciake cigakuo. Na riu mathi kurora CCTV ndimwekereire haha niguo makorire mwanake uyu egwitwo Ian ati Ian mwanake uyu egwitwo mwanake egwitwo Mugai neo mwamuonire thiini wa CCTV akuwite TV, gas cooker na oho mwanake uyu oire hood ya manager uyu akimikira na oho ni kuratuika atiriri tablet ni yirwo na ni ronekanire. Mwanake ucio akiura na indo icio na thutha wa gwikwo uthuthuria mwanake uyu ni onekanire na indo ici ciothe aire ikameko ATV na hudi yo ya NASA anyitekanire nacio gwake ona tablet. Na oho ukira thiini wa mukocio wa kamera ni ukuona mwanake uyu hena mundu wa nduthi umwetereire haria nja. That means mundu uyu wa nduthi onake no egwikora hatikaini. Na ukwarania atiriri niki kurathi na mbere mwanake munini akoragana mwanake wa miaka 25 na atwika wa kuragana kindu kiria mwanake nyumba iyo ni TV, meko na hood. Uhoro ucio ukarigithia muno. Niki andu magire umundu? Andu marutire kuhinya wa kuragana. Ni roho uriku uyu waitirwo wa kuninana wita thakame? Atiriri mwanake ucio atwara igoti-ini charges ni robbery with violence na murder. Ucio ekuhwo kinyongo ni robbery with violence na murder. Utiri undu ungi hau ni kinyongo. At 25 years mundu akoragana. I don't understand. At 25 years meaning mundu ucio kana mwanake uretwo Mugai ambiririe ukora ari munini. Uyu ona giga kinya miaka twendie rigini arutaga ukora munene muno. But tondu ni akinyitirwo na indo oria oete kuria atwara gwake noguo maracikorire. She intact
oro uguo ona hudi ya NASA meko kekege TV no ndure wa kurigithia muno ni atiriri oraganire akuwe meko oraganire ni undu wa TV oraganire ni undu wa hudi ya NASA oraganire ni undu wa tablet indo icio kindu mundu angihota ku afford kana gwathirie tena mbere ni horo wina kiriga kiingi muno na ni horo wa makirie andu muno ni horo maketie andu na ni horo wina kiriga kiingi muno na of late maundu maria tukorete anake magika anake anini ni maundu ma kurigithia muno anake anini ya ukora ni atiriri riu mundu angigakinya ni gwika ciiko icita cia kunina nai murere wake wahuanaga atia ino ni spirit mundu akoragwo aikiirio ugakorwo na kiundu kiu thiini waku hihi tondu mwanake ucio ni anyitirwo no gukohe na handu ena andu angi aingi agerete ngero ino anakore ngiana uraga andu uyu niguo ari muthenya wake wa 40 hihi borithi matumire tactics iriko namba imwe mwanake ucio ni athira na tablet namba igiri mathie sini nimekuota kurogota gina kindu gigwitwo fingerprints naki fingerprints icio ciothe mahoti kurogota wega undu ungi CCTV footage yo ni amateithirie muno to identify guard yo tondu atagikoni CCTV footage yo ikimateithia makihota ku identify mwanake ucio akiuma kuria na agithie ni mahotie kumu identify wega pio na CCTV icokia guteithiriria still maundu ma fingerprint no gina magere fingerprint shama china ciao shama china cia mwanake ucio etha no nake yes akonekana tondu maundu ni mokire maundu kana and tuge technology ni okire technology iteithagia muno but anyway pole sana we family ya manager ucio na mwanake ucio arotumikira kiho giake ni maundu ni undu ucio ekire ni undu wina magigi kuruta mundu uri ungi muoyo guku ni kwa Kikuyu podcast maoni manyu ni mariko inyue murona atia